nderwo njuge nä kä agamba na nä kä agamba ngatho cia mwanya nä gwä tä kä ra kå nyitanä ra na ithuä må thenya wa å må thä nä getha tå korwo tå gä gå tarä ria å rä a å teti å rathiä na mbere na kwegariå ra tabarä ra-inä ya kä rä rä mbä må thenya wa må thä tå gä thiaga na mbere na gå kå ngå ä ra macunjaa na njamba iria twä nacio studio nä macunjaa nä tondå wa gå korwo igä thiä na mbere na gå tå ma tabarä ra ä no ä korwo ä rä to kä rä rä mbä gå kå kwa inoro no ona kä rä rä mbä-inä thä inä wa airwaves cia bå rå ri wa Kenya må thenya wa Sunday rĩtwa rĩakwa nĩ Wawerũ wa Nyambura ngĩnyitĩrĩra mwaro wa Francis Gachuri na njamba cio cienyewe cigũkũ ready tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mũbango mũgima wa andũ agima na njĩra ng'ima na tũrambĩrĩria na mũndũ mũgima wa kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa. Karibu sana brother. Kwa muno thengio muno nĩ twaria na Gachuri thaa icio ingĩ anjĩra arĩ o njĩra aumĩte Kapsabet niĩ nĩ ndeng'erire muno koguo ndakinya mbere yake ona tuĩka nyuma Eldoret ndiuma Kapsabet na ndaheo ngũ nyingĩ muno nĩ andũ a Keses na ira ndĩrahetwo nyingĩ muno nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Gĩkambura ndĩrerwo njũke nacio na macunjaa othe a Kikuyu constituency na he kanyamũ karanganirie muno ka macunjaa karaugaga atĩ angĩkorwo nĩ wakuĩte irio na ka lunch box ga kacuku kana kibo ga plastic we wĩ cunjaa na tondũ niĩ nĩ ndagereire hau rĩ nĩ ma ndĩrakĩigua rĩu ona niĩ hau ndĩ cunjaa nĩ gũkorwo ndakuire ngima ya nyeni cia gũkarangwo na maguta ma ng'ombe na rĩngĩ ma mbũri ciatukanaga ciahora ndũngĩamenyire ngima na nyeni nĩ ĩrĩkũ koguo thaa mũgwanja kamũnyore-inĩ kau ga kimbo rĩ mũndũ ambaga gũkaiga ũguo riũa-inĩ na arĩ tũmaguta tũyeyuke hanini koguo twĩ macunjaa maingĩ bũrũri ũyũ no mũno makĩria macunjaa nĩ andũ a Kenya arĩa makoretwo momĩrĩirie mathĩna maingĩ kahinda-inĩ gaka na makahota kwĩyũmĩrĩria na mũno makĩria ahũri a biacara arĩa makoretwo mahinyĩrĩkĩte mũno ari uhoro wao ihinda rĩtarĩ coho Gĩtonga ngũ ciaku mũthĩ iroima kũ ndĩna ngũ kuma mĩena na mĩena rwa mbere ngũamba kũreherwa condolences rwa family ya mũndũ gwĩtwo Annie Nũngari wa Njoroge wa harĩa Sigona ngwĩciria nĩ constituency ya nĩ Kikuyu kana nĩ mareteirwo mũirĩtu wao mũthenya ũngĩ ũria hoya Ngai amahe hinya wa kũmĩrĩria rũrĩa rũngĩ nĩ naruo no rwa kĩeha nĩ kũnyitanĩra kũiguĩra andũ marĩ haha